Itũra rĩa Mararo gũkũ Naivasha nĩ rĩmwe rĩa marĩa matarakũraga na gĩkĩro kĩnene. Aikari arĩa marĩ a mbere kũgũra mĩgũnda gũkũ makiuga rĩrĩa matarĩ na thitima nĩ ũngĩatarire mĩciĩ, no harĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku itũra rĩrĩ nĩ rĩgucĩrĩirie andũ angĩ thutha wa gũtambĩrio thitima. Aikari maugĩte ũndũ ũyũ ũhũrĩtwo njeki kumana na thirikari kũgũithia thogora wa gũtambĩrio thitima kuma ciringi 75,000 nginyagia ciringi 15,000. Mahinda macio cirekaga atĩ cirarĩ igũrũ rĩ, andũ aingĩ matingĩracihotire, no rĩrĩa ciragũire rĩ, andũ nĩ marekĩrire thitima mũno makĩria tondũ garama nĩ ragũire, na rĩu reke njuge tũgakenerwo thirikari na tũgacokeria thirikari ngatho. Nĩtũkoretwo tũkĩona nĩ hakoretwo hena ũhũthũ rĩu harĩ ithuĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ũhoro wa kũigua atĩ ũrapuraĩ kĩndũ na 100 kana 100 rĩ kĩndũ nĩ hakoragwo he haritũ mũno harĩ ithuĩ. No ũhoro ũcio wa kũigua atĩ nĩtũhũthĩirio mũrigo ũcio no tũkaigua tu gũcokia ngatho. Aikari aya maugĩte gũkinya gwa thitima nĩ kũmareheire kĩguni kĩnene, kuona rĩu kwĩna nginya ũgitĩri kumana na ũtheri wa thitima mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ na hau kabere. Makinya nĩ mathiĩte mega biũ, tondũ ona tũgũkũ nĩ tũrahota, mũndũ nĩ ahota kũruta kawĩra gake, mũndũ nĩ ahota ongorwo nĩ kabiacara kawaiga gũkũ no karathi wega, ongorwo nĩ tũgombeta tũrarĩithia, tũbũri tũrarĩithia, ngũkũ tũrarĩithia, nĩ gũkoretwo gwĩ kwega kuma thitima yoka. Mĩthomere ya ciana cia aikari a itũra rĩrĩ onayo nĩ hũthĩte makĩria kũrĩ arĩa maramenyerete kũhũthĩra tawa wa kanyitĩra magĩthoma. Ciana nĩ irahota gũthoma tene, tũrakagia kakando kana tũgaoka na kanyitĩra gakahurutwo nĩ rũhuho rĩrĩ ciana irathoma gakahora, no rĩu ciana nĩ ithomaga wega cigakena, nĩ cionaga kukumbagia wega, koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ ciana citũ nĩ ikenaga. Walimu akitupea kazi tunafanya vizuri. Sasa hizi tuko na kazi tunafanya vizuri sababu tuko stima, lakini wakati hatuko stima tunaweza kufanya kazi ya mwalimu. Kuringana na mũmbunge wa Naivasha Kĩhara, gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa aikari nĩ marĩkĩtie gũtambĩrio ũtungata ũyũ, na gũgĩkinya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ mũigana ũyũ nĩ ũgũkorwo wambatĩrĩte nginyagia gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100. Ithuothe tũrekereirwo thitima ũndũ ũmwe, no ngoro nĩ thogora ũrarĩhirio o ũndũ ũmwe, gũtirĩ gĩtonga na gũtirĩ na mũthĩni, tũrarĩhire wega ũndũ ũmwe, koguo nĩ ndĩracokia ngatho na korwo maũndũ mothe maigananagio guo, tiga rĩu tu thitima, maũndũ mothe marĩa bũrũri wa Kenya ũreka kana rĩrĩa atongoria mareka ũndũ magatũiganania ũrĩa wĩ thĩ na ũrĩa wĩ igũrũ, tũgakoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ, no tũcokie ngatho mũno makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mararo Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.